Daure. In fact kiria kiteri ni affidavit cira-ini uria matwarite igoti-ini ri wira uria we andikite Akinywa na kiapo anyuite enda aria moimite nja wa bururi moimite Venezuela na makinyire guku bururi-ini ona mbere ya githurano niguo Martha Karua aroiga mwihitwa-ini wake uria twarite igoti na akaiga ati mari icio 19 kuma na nja wa bururi ri manyitanire na Akenya eri kumanipulate ni gwika atia kumanipulate ni guthoga the results of the August election from as far back as March this year otogoiga nginya githurano gitari kirekwo agacoka akaiga atiriri ni arenda DCI atuonie kana atwire kiria ate laptop computer yoirwo kuria kwi agent wa UDA Bomas last week agent ucio ti ungi tondu ndari kuo ni ndamuonire nginya yaguthirwo ni uria wari governor wa county ya Kitui Charity Ngilu na aguthire laptop iyo kuma moko-ini ma mubunge wa county ya Uasin Gishu Gladys Boss Sholei rugora tikatriri Martha Karua ni kwenda laptop iyo kana computer iyo yaguthirwo kwi Gladys Sholei ri uguo watariria ri na niwe wari agent wa UDA kuria Bomas ri irorwo niki kiho na tuirwo forensic tutaririo thiini niki yari nginya gabica ke hau nginya anything that is there tatuthi page 15 nigetha tuone rugano roru na njira ndaya tondu miario no ya Martha Karua ni miario ni affidavit ka huthiro igoti-ini tondu affidavit ni kindu kingihuthiro igoti-ini kurati katriri na tondu ririkana Martha Karua ari former justice minister ari minister wa kihoto na watho na gatiba na thiini wa mutaratara wa mawakiri akoragwo senior counsel riu arauga atiriri arenda Maraiga IEBC chairman declared winner minus results from 27 constituencies. Ate ni arauga atiriri ate Chebukati anirire maimirira ma githurano gutaka menyekete wega maimirira ma constituency ingi 27 iria star tondu kuringana uria ndonaga tondu nyuma ri kuna no gututaria kontra hitia ri ndonaga ona cioka cia thuthurio ri na cia thurimwo ri umwe wa commissioners akaruga mahari agatangatha kana ni twanyita ciari muru na wona anirira IBC ritariri matiaturanagiria moimirira tondu ungicoka thutha moka-ini wa 2017 he kiuria moririo ni acirithania aigoti tugiru moimirira maria mokaga TV-ini cianyure metagwo atia makiuga metagwo provisional results makiuria aikro metagwo provisional results ri makoragwo urameta provisional exactly ku nikio kiuria moragio urameta provisional niki na ni moima matura-ini ni makinya metha-ini yaku ni wathurima urameta provisional niki na nio mathurimite nikio IBC ritariri itarendaga kumemerekia moimirira macio nikio nginya egikinya ni kumemerekia ri mundu utararumagirira session iria iratikana icigo cia ubunge iria ciratigarite ri ni aratukanagirwo akarigwo tutigitie thabari igana atia na ngociria riu hau niho ngwataniro ya Azimio roiga atiriri no nginya tutarire tondu mutiarikirie kwanirira moimirira maria mwatigaririe ri moigite atia na maumite ko no ngigucokia haha andu aya moimite Venezuela ri affidavit ni ya Martha Karua na ungirora cira-ini to ni thomete macira maria mothe ni macira kenda makinyite igoti-ini no manana nimo maratetia moimirira Martha Karua na Raila Odinga maroiga atiriri tondu mwerekera-ini wa githurano ri ni kwari na andu a Venezuela maikiirio ngono kiharo-ini kia ndege na kwarikanaga ati ni mari na indo cia IEBC iria ciari kinyaniria mutaratara mugima wa githurano andu acio manyitwo gwacokire gwikorwo na rugano runene rwate he andu moimite nja wa bururi matumitwo ni kambuni iria yatuheaga utaramu wa githurano na manyitwo ri macokire makirekererio thutha wa mutongoria wa ruhonge rwa thuthuria George Kinoti munene wa borithi Hilary Mutyambai na chairman wa IEBC Wafula Chebukati kunyitana na makiguithaniria ati ni mariki uhoro ucio na tutiatariirio warikio atia na uthuthuria wao wonania no tukimuramura haha tono ndiraririkana wega ngathiti ni turamuramurire maundu maingi na mundu ni amenyaga anga kumuramura ngathiti guteithagia mundu maundu ni maugire ati andu acio mationekire mena ukora monekire ati mokite na siri icio ciari cia kuhuthirwo hindi ya ithurano riu Martha Karua na Raila Odinga marenda DCI ahithurie makiria niki monire kuma kuri andu acio akuma Venezuela riria mamaikirie ngono kiharo-ini kia ndege hau rugongo naguo IBC officials no arikana kwi kundu commissioners othe mathitangitwo meta respondents na mathitangitwo meta respondents ri Chebukati araigire atiriri chairman o mundu egucokia hake riu hari haranyitana ri na ni wega gutariria mwiroreri ri
nwari kana kuri aria ana maigire ni maregana na maumirira marauga atiriri one megucokia me individually ni ma instructed lawyers zao no lawyers yao marenda marihwo ni IEBC na riu ri mundu uri hitukagia expenditure ya IEBC ni Marjan Hussein Marjan tondu CEO wa IEBC na akiri amukagira instructions kuma kuri muikariri gite wa IEBC wa Fula Chebukati riu tuteire tuonekana Chebukati ni ekuhitukia marehi ma mawakiri maya tondu mawakiri maya maretia mbeca nyingi muno ndigociria he mwena utekuhuthira thi wa milioni 100 cira-ini uyu na ni cira ugukorwo ringi wa thiku ta 7 uguo kuwa muthenya wa keri kiumia turekeire haya riu koguo ruki imagine atiriri aya othe aya na mareganire ri aya the mugo ithi matikome mugwanja makoragwo me mugwanja aria aya na maraiga ati no makwenda ni ma instructed lawyers ao ma representative ni lawyers ao kire giatumire maregane na maumirira ni makaheana wira wao na mangitwa individually no ni marenda atiriri ango ni wakiri ugukari IEBC kire ha mawakiri mayo tondu mathitangitwo meta commissioners mathitangitwo me mundu kiumberi ati marihirwo maige ni mareganie na maumirira make ma IEBC na nguririkania mukenya atiriri IEBC ikirwo rihe mawakiri maya ni mukenya urerwo rihe haya okay dera ni sokari page 1 ndetere gekirirwo rito ni horo wigie ati kwina new 26 new governors magavana mirongo 26 eru no muria mweru ni mundu gwitwiru gukangata tukona ake twaritie kumura ngatheti nawe haya kwina magavana mangi manana maretwo comeback kings no mwe ni ndirikanaga wekite rugano rwakio gwitwo Joshua Irungu wakahora yetagwo Joshua wakahora Irungu tungithie kuma page 4 5 6 7 and 8 ni horo cio wa magavana ni bica thaka muno cia magongona maria marathire na mbere actually page 8 na 9 ri reke tumone na mbica nigetha coke tukurora aria marauga ngatheti ni ya The Standard kuma page 8 no twambiririe turona governor wa Lamu uyu etagwo Isa Abdalla Timami uyu ni comeback king na uririkane ari ahotirwo ni Twaha etagwo Fahim Twaha mwaka-ini wa 2017 rita riri aracokirio giturwa giake ndona nake Benjamin na wega kugweta araina tikiti wa kiama kia ANC na aracidia na kura 24 na kiama iki kia ANC ri ni kiramakia tondu riri ona kuria nyiri kina iturwa ithatu cia MCA kire kire oguo gukorwo gikiritithania na ngotaniro ya Kenya Kwanza ri ni kirakorirwo gikitheremia miri yakio makiria gitaro-ini gia gatagatĩ kuona gotaria giari domiciled tondu kigo kiritu gia githungu muno gitige kuonekana tari kia Vihiga kana mwena wa ithũĩro ria bururi na ngwiciria ni kaundu ga gwitirwo secretary ni njui ni murata waku wa ANC mwaura gwiciria ni mararutire wira mwega wa kwarira ndama ciao gutigirira ati ni matheremia miri yao kundu kuraihu hena Benjamin Cheboy onake no comeback no riu he andu angi marathitũrire andu na maracenjia kiharo gĩa ũteti to ũrĩa andũ aingĩ makoragwo makiũĩ ta kanda ĩno ĩtagwo Abdi Ibrahim Guyo ari MCA wa Kayole MCA kundu gitagwo Matopeni na kuria Kayole riu na arari mutongoria wa rĩngĩ bungeni ya Nairobi aracoka aroima gũkũ arathie kuria kaunti-inĩ ya Isiolo gavana ũrĩa ũrarĩho wa Isiolo augire ndegutetera giturwa giake ni ũndũ wa ũgima wake wa mwĩrĩ kaundu tutonaga muno gĩtarũ-inĩ kia Africa atongoria a Africa matongoragia nginya mũndũ tariu president wa Cameroon etwo Biari atwaragwo bia nginya hĩndĩ kwari mũbira kuria Cameroon nginya ndangĩhota gũikũrũka harĩa thĩ no ara insist no nginya atongorie ona no rĩu mũndũ ta governor Kuti araugire we ndekwenda gũtinda akĩng'eng'anĩra ũtongoria agĩtigĩra mwanake ũyũ ona nĩ aroire gĩturwa gĩkĩ governor wa Kisii Simba Arati ararĩ MP wa gũkũ tũrĩ Dagoretti North aroima gũkũ Dagoretti North arathiĩ Kisii na aranyita gĩturwa na by the way thabarĩ yake na ya Irungu Kang'ata nĩ cihanaine arĩ MCA uyu ari Kanjura ari Kanjura guku mwena uria wa Kangemi mbere ya devolution mbere ya twikite MP auma Kanjura akiingira agituika MP atuika MP matina meri arathie kuria na aratuika governor Irungu Kang'ata nake ri ndakiambiriirie Kanjura kuria township agioka MP senator araingira governor
rugendo rwake nĩ rwega. Haya, mũndũ gwĩtwo Joshua Irungu nĩ tũramuona haha wa Kahora Joshua Irungu wa Kahora. Na nĩ ndĩrakena mũno kwĩ magavana maretĩkĩria arĩa mareherera na ona thitĩtie na rĩmwe rĩ ndanetigĩra tarĩu Nderitu Mũrĩithi ndanetigĩra kũmwĩra congratulations. Yes, mbica thaka mũno cia magavana marĩa maretĩkĩrire kwĩyumĩria magongona-inĩ maituĩka. Angĩ mang'athĩirie Nyandarua nĩ araregire gũthiĩ. No nĩ gũcererwo kidogo. Mũrang'a nĩ araregire. Ona Naikuru ngadinona ta Ona Naikuru ndanathiĩ. Haya, hena gavana wa Meru uramakiria andũ na nĩwajĩra nĩwathiĩte Meru. Ũyũ gwĩtwo Kawĩra Mwangaza. Araregũithirie ing'ang'i igĩrĩ Mithika Linturi na gavana Kiraitu Murungi. Na Kiraitu Murungi ndarĩ ahotwo gĩturwa kĩa ũteti. Ona ndarĩ in fact oigaga niwe ũyũ ũrĩa gĩthurano gĩtabanagio na gĩgabangwo nginya ũkahotana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. No rita rĩrĩ nĩ araremirwo gũbanga mathabu make. He njamba ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ, he mũndũ ũrathurirwo gavana kũndũ gũgwĩtwo Uasin Gishu etagwo Jonathan B. Chelilim. Koti moja. Atindaga akenyũrũrio nĩ kagoti kamwe. Nĩ mandago na arĩa na sasa hii jamaa ya Koti moja inaweza shindana na sisi bwana. Na mũico rĩ nĩwe ũrahotanire gĩturwa gĩkĩ. Ona kũrĩa mwena wa Kericho he kanda ĩtagwo Dr. Eric Mutai. Njiguaga nĩ lecturer. Nĩ lecturer. Ndarĩ na mbeca cia gwĩka campaign. Rĩu hwaĩ-inĩ ũmwe andũ nĩ ũndũ wa kũmwenda rĩ akĩmera ndirĩ na mbeca cia gwĩka campaign mũthenya wa rũciũ no ndamũhoya kũrĩa mũgũthiĩ mũthiĩ mũhunjie ngumo yakwa ya gĩturwa kĩrĩa ndĩrenda kĩa gavana. Andũ makĩmwĩra ĩhĩ atĩ ũroiga ndũrĩ rutaga kũbia kau wĩnako korũririo tarĩ mũhothi ona muthenya ucio ndakomire ni maithori maria arĩrire we andũ magĩkĩmũcaria tuthipe wenge mũndũ ũngĩ mũtũri mũno ndagaga wa Vinya Ndeti nĩ aratikire gavana nĩ ũmwe wa atumia mũgwanja arĩa mathurĩtwo gũtuĩka governors itĩna rĩrĩ rĩa gatatũ rĩa wathani wa matũra. Nĩ ũramenya andũ mararigwo atumia aya marakũngũĩrwo nĩkĩ no ndirikanie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ atumia aya to kũhotana marahotanire marang'ethanagĩra na andũ me ũritũ wa mwanya na mbeca kaunti-inĩ iria marahũrana. Tarĩu ũngĩthiĩ kaunti-inĩ ya Machakos wa Vinya Ndeti arang'ethanagĩra na ũmwe wa andũ arĩa me mbeca nyingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, Johnson Muthama. Ti Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Johnson Muthama na no arang'ethanagĩra na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra thingira-inĩ wa iregi Nzioka Waita na arahotana. Wathiĩ Naikuru rĩ Susan Kihika arahagũrire gavana ũrĩa ũrarĩho Lee Kenyatta. Ti ũndũ mũhũthũ. Wacoka wathiĩ kũrĩa Kawĩra Mwangaza nĩ twakiuga arahagũrire ing'ang'i igĩrĩ. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Embu Cecily Mbarire arahotire Leni Kivuti rĩ to mbeca ona icoka cioteti na kũmobilize na kũiguĩka na matũra-inĩ no aracoka areka atĩ araturũkio. Ndĩramakire ngĩthoma history ya Cecily Mbarire baba warĩ assistant minister hĩndĩ ya thirikari ya Moi. Baba no ũtongoria wake ũteti-inĩ rĩ wambĩrĩirie kuonekana university-inĩ ya Nairobi. Kũu rĩ magĩcemania ũguo na atongoria matiganĩte rĩ nĩguo ũtongoria wake wonekanire. No mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ nĩ ahũrirwo boost nene mũno rĩrĩa speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi aikirie ũritũ wake thutha wake. Tondũ ũngĩrora ũteti na mapu ya Embu rĩ Justin Muturi aumĩte mwena wa Mbere nake Cecily Mbarire rĩ aumĩte mwena wa Runyenjes rĩ nĩ Embu. Na nĩ gũkoragwo rĩmwe ta kwĩna especially rĩrĩa kwĩna ũteti rĩ mũhiũ rĩ andũ a Mbere na Embu nĩ magucanagia mũno. No rita rĩrĩ speaker wa bunge ya bũrũri aroiga nĩ ihinda rĩa kaunti ya Embu kũnina mwatũko ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka Mbere na Embu na mwatũko ũyũ tũkũnina wona tũiga atĩ twĩta Mbere ona gũtuĩka andũ a Mbere mareciragia maraugaga atĩ mena kĩhoto gĩa kũheo mweke wa gũtongoria kaunti tondũ gavana ũrĩa ũrarĩho wa Borari ararĩ wa kuma mwena wa Embu. Speaker aroiga atĩrĩrĩ tũkũnyitana tũiguithanĩrie tũhe gĩturwa gĩkĩ mũndũ wa Embu for the sake of the county. Na udurara makiria ri Cecily arahotire nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩa ũmbunge kana nĩ ũndũ aikia kura kũndũ gwĩtagwo Manyata. Exactly. Andũ Manyata makoragwo kwehokagwo nĩkuo ũrĩa koragwo na ũritũ mũnene mũno wa kĩũteti. No ngwĩciria rita rĩrĩ ũngĩrora bado thabarĩ ya Cecily rĩ nĩ ĩrahũragwo boost nĩ ũndũ wa mũrurumo wa kĩama ũndũ ũmwe. No rĩu wacoka warora mwena ũrĩa ũngĩ mbara cia ciana cia nyina ũmwe atongoria arĩa mararĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la
moja ri ona gutuika Emilio Kathuri ni aracokire kwehera gitama thutha-ini ri no he kura ngiri 8 araikeirio iria tondu mara Sicily githe ndarahotani na ngiri 3 uguo kura cia Emilio Kathuri angikorwo citiokire gwa Sicily ri aikorwo ngwataniro ya Azimio la Umoja ni ahotire guthiminda urito wayo kuria kaunti-ini ya Embu ngwicira ni kugira korirwo na moimirira ringi matangira mangira favor mwena wa Azimio. Coka page 4 ni magavana macio mathurwo ri ni maundu mariku megukorwo ni maundu mariku mamengetheire kwina kindu kiretwo ungumania kaunti-ini tondu gutuikaga twarehe devolution ya twarire ungumania matura-ini na nikio muthi uraigua andu aria metagwo village millionaires mundu no tenda cia kaunti etagirira gutire kindu kingi gikoragwo gikimweheria ungumania. Haya kwina kindu kiretwo riri poverty kwina okia muingi muno kucia ni urawonire hindi urathire matura-ini kwina okia muingi muno tondu thirikari nyingi cia kaunti ri citiakinyanirie matanya maria kana mibango iria ciarĩire no ngwiciria kiria magavana maingi makoretwo makiuga ri ni gucerithirio kwa mbeca ugakorwo wina mibango no riu mibango yaku ndirakinyanio tondu mbeca itiroka ihinda riria riagiriire mbeca cigacererwo uguo wagweta igacoka mbeca nyingi cioka ni kuriha mishara maundu mege maendeleo na magutuma andu mahote gwikuria ri gutire na ngwiciria Raila Odinga Daktari William Ruto magika campaign ni meragira andu ati ni megukorwo magicenjia muthingi wa devolution na muno agikorwo ni megukinyaniria kiraniro gia gukinyagia mbeca matura-ini ihinda riria riagiriire mathabu mau mokia matura-ini wahota gukorwo koguo to kwiranira ati mbeca ni mukuongerera gutwara matura-ini ni nginya ikinyage riria ciagiriire ikinyage riria tondu ciacererwo ahu neho magavana nginya wona makiuga ati kwina uhoro wa pending bills na mathina mangi ta macio tugira Mount Kenya the end of this second column haria in Mount Kenya newcomers how kienda fio ikoroka fio kienda fio the last paragraph in Mount Kenya kurero newcomers kawira Mwangaza Cecily Barira Kimani wa Matangire na keria badilisha ni rukoka atari he undu maraugira megwika atia ni mera ni iria tiri they vowed radical changes in service delivery and development koguo mekurora uria wira ukoretwo kirutwo macenjie maundu maingi uria wira urarutagwo na meherere na marore kinaki Kawira Mwangaza araugire atiriri wona ingira undu wa mbere ni ku audit arutia wira a thirikari ya county nigetha aria mari tondu kwi andu ingi aroigaga ati marihagwo mishara matarutagira wira na he angi mandikirwo na njira cia Google uguo kuiga ati kindu kia rucamio rwa mbere akaruhiuriria andu aria mandikitwo na njira iria itagirire nake Cecily Mbarire aroigire atiriri wona aingira wira wake wa mbere ni gutigirira ati ni acenjia mutaratara wa ungania wa magoti andu matigucoka kurura na tubeti na nyororo atari muhothi marongania igoti ria county ririunganagio na njira ya guikia mbeca rurenda-ini na ngwiciria macio nimo marimo maingi county cikoretwo cigithinga kuhuthira nenda na mitambo no taramu wa kiriu gukorwo makiungania magoti na ngwiciria na ikinya riega ringikinyanirio na njira iria yagiriire. In Murang'a, Dr. Kang'ata said he was committed to improving agriculture and promised to battle cartels in public health sector that steal medicine and commercialized services. Ni thina muingi ukoretwo to county-ini ya Murang'a county-ini nyingi ukaigua ati no uthie thibitari ndagitari aguthime acoke akwire atiriri dawa ino ndiri guku no i chemist-ini na chemist iyo ikumbe ni ndiru mahura ingi ni ya ndagitari ni ya mundu moaine wathie wagura dawa ri ugakora yandikitwo county government of Kiambu, county government of Murang'a, Kenya national government, not for sale, non wenderio riu maroiga mathenya macio nimo megukorwo magithinga ruhonge-ini bado rwogima wa mwiri ndirona wakahora akiuga ati arigitani aria mabutitwo wira maretwo 61 doctors acio aroigire ati wira wake wa mbere ni kumacokia wira niguo agirithie ruhonge rwa ugima wa mwiri acio bena munyaka tondu riri mweri umwe ni September mweri umwe akiri kiumia twerekeire niguo magacokio wira. Haya Badilisha o how tukirikiria arauga atiriri Badilisha was sworn in the absence of outgoing governor. Governor Raima Danoka araigire ni agutigirira ni agia na all inclusive government iria guteithiriria ku implement his development agenda. Ni kunyita andu othe ugeni mutaratara-ini wa ukorwo agikinyaniria mibango yake yothi wa na mbere no riu mutaratara kigeranio kiria mena kio ri ti
kwaga andu tondu andu mekuo kwi andu ingi me mbeca mendaga kuigithia akaunti-ini no riu mitaratara ya kumaguciriria mawatho ma license mawatho ma kuhura biashara mawatho macio nimo magirire kuregerio no ngithikiriria mundu ta Johnson Sakaja aroigire mawatho taru ni araugire onjoria a kaunti ya Nairobi ni mekwehererio license nyingi iria makoragwo magitio iyo ni imwe ya mitaratara iria igucagiriria aigithia to kwaria tu. Haya tungithi page 14 President Muthure ni arari kuria Nairobi KICC page 14 Ndamiona ni arakite thini wa kwihitithio kwa mundu gwitwo Johnson Sakaja ta governor wa kana wa county ya Nairobi na raiga kiria gwika ati ni manjitie kwaraniria na ruhonge cia kungania magoti ku bururi-ini na ni mekuhuthiria andu horo wa kungania magoti na andu ingi makorwo makiriha igoti handu haga kurufu kanini karihaga igoti ri andu ingi itagwo widening the tax bracket tondu ungeria na andu ingi aria makoragwo mohigiriire maundu-ini ma watho ri I mean ma wonjoria ri moigaga KRA ikoragwo yoete mutaratara wiragwo a lazy man's tax paying method ati we ugaikara thi ugeterera andu aria mandikitwo wira ri nio marakunganiria magoti mutaratara uyu niguo na hindi ciothe ari campaign-ini niguo ugaga arenda gucenjia augaga arenda andu aria othe mari no hoti wa kuriha magoti tondu ni a Kenya ingi mari hoti wa kuriha magoti ni tondu wa kiria mathondekaga makorwo magiheo mweke wa kuriha magoti no mundu aheagwo mweke wa kuriha igoti angikorwo ndaririha ni urahoroheria motungata mangi ti ndihe igoti no ndathi gwetha motungata mogima wa mwiriri no ndirariha mbeca nyingi ndabatara ugitiri no ndirariha mbeca nyingi ndabatara guthie thukuru no ndirariha mbeca nyingi tungirwo ati ni tukuriha magoti no maundu maya mangi ma muturire mahuthahuthio ri gutire mundu ungirega kuriha igoti. Ha tugithi page 16 turerwa atiriri marigitari ni marakunda muno akuhinjurie na kunogithio wira-ini akuhinjurie na mihehu no takundaga na ni njurie ta Kamau akangethe inyagwo yake. Haya riu kuratuika atiriri arume kwanja nio maikarirwo muno ni uhoro wa marigitari arume kuratuika men are 3 times more likely to consume alcohol or controlled substances up to 12 hours before their shift. No tigutetera njohi na gutuika ndingithura kumitetera no riri ungirora motungata maria mabitha a ugima wa mwiri makoragwo magituhe na muno aria marutaga wira thirikari thibitari-ini cia thirikari conditions cia kuruta wira gucira nicio cimatindikagiriria wa mbere ndagitari umwe ri andu aria arandu atungate ni ingi muno gukira nginya gikiro kia kimaburi gikiro aratungatira andu ingi muno wa keri aratungata giko ki haria thakame haria rimwe ni uingiraga thibitari-ini ya thirikari ukarigwo guku niku woka ona ugacoka warora mathaa maria marutaga wira ndagitari umwe ni arerwo ni arutaga wira nginya mathaa 12 na angi mathaa 14 na hindi yo mathaa ngi mangiri bado na wainuka uri on call uri on call thondeke mundu wone ndanahona ri bado uraikara na thimu koguo anathiaga karafu karake yaku agaikara gikundaga akiroraga thimu agacoka na acokaga atekuria kiuria nona na magavana maya ri nio mekuruta ndagitari aya ugwati-ini uyu tondu ruhonge rwa ugima wa mwiri rukoragwo rwi devolved uguo magavana maya ciraniro icio cia kuga ati ni mekwandika arigitani aingi na arigitani aria meho mongererwo mishara nigetha uyusi ungihoroheria mundu murigo wa muturire iyo noyo njira ya kumuthara kuma mawaganu-ini mamwe ta correct njira turikiriirie nigetha turikie ngatheti iyo ongitikohe undu wana tinde ngitokorwo twaruga ri no unjire nigetha tuthie turikiriirie piu no turikiririe na gaka ndona young preachers in faithless generation haya ati atungatiri ethi gatagati piu gatagati ka ngatheti ino my big issue my network my big issue page 6 yes na nijo ni umonete aingi muno maratuhunjiria ngina tu t-shirt kugeria kurehe tondu kaingiritwo na gata injiri ikoragwo iri ya andu mekindirite kaundu fulani na gwikindira ni gwikira thuti kuohatai no riu thaici ni marageria kuregeria njira ya uria tuonaga injiri ta yagire gukorwo ebatie no riu andu aya marahunjiria andu
matoĩ kiugo matagĩtĩkĩtie andũ morire kanitha tondũ ndigwĩciria kanitha nyingĩ especially iria ci matũra-inĩ kahinda-inĩ gaka cina andũ ethĩ ndierega kuona kanitha uthiaga mũndũ mwĩthĩ ũrĩa ũngĩona nĩ kũratikatĩra ũngĩthiĩ ũkora andũ a CMA andũ a CWA andũ a Girodi andũ a Kama andũ a no wacaria njamba njĩthĩ andũ a mĩaka gatagatĩ ga 18 nginya 30 ndurakorwo karigwa atiriri uria twathiaga twi youth kanitha-inĩ ri mathire kuna meha kiri kiuria gikorwo kireyurio kana hihi andu a Kenya ni marorira kanitha kana matirenda gukorwo magithie nyumba-ini cia ihoero we no uthiaga ni thiaga kanitha kuria kundu gwitwo Kibabu ni na ni thiaga kanitha witagwo Holy Eucharist Catholic Church ni kwenda rugame page 30 page 30 ri hena Jabani ni ngwenda tuthome uhoro wayo ina miaka 29 na ni irathurirwo ita deputy governor wa kuria county ya Murang'a iretwo Stephen Buru Munania na kwira gwatiriri ugithura president kana mundu urahuranira giturwa gia president angithura munini wake athuraga mundu ungihuria ithenya riu undu ungihanika uguo na kanda eno njithi ona wona ĩnjithi uguo Buru Munani uyu ene na miaka 29 ni mundu ungituika governor undu ungihanikira irungu kang'ata niguo na githurano giki ri kiratuonirie magegania maingi muno ati a Kenya ni metikitie utongoria wa atumia na andu ethi ungirora andu aria ethi maraingirire bunge-ini ta ya bururi warora kuria Gatundu ya muhuro warora kuria mubunge wa county ya Bomet warora andu ethi mangiheo mweke na ucio wa Gatundu muhuro itawo Jiji Kagombe ni aroka itharia tha ithatu tugora nao nuona Lang'ata Ajalango na ni tukuyuria atiri no kiria gigutuma nginya tumetana kiria turametana wa gweta nginya Ajalango ni wathurwo tondu wi mundu mwithi then what exactly so kiu nikio kiuria kiria kinene andu aya ethi megukorwo magikirio kahinda-ini gaka gatagati ga tamu ino na kuri makirikiriria riria magoka guka gutwitia kura ringi ni twakuhe kanya wi mundu mwithi uraturie tukuhe kanya ni twakuhe riu ri nehe na andu aya ethi kigeranio kiao kinene ni gutigirira ati ni matungata wega nigetha githurano ni kia mwaka wa 2027 andu aingi ethi magakorwo makiona meke ya utongoria otherwise maremwo ni wira githurano ni kia mwaka wa 2027 ti a Kenya aingi magetikira guthukira andu ethi meke ya utongoria asante ndio tubatikirie mundu gwitwa Waweru nigetha tugicokereria ri tukurora ngatheti ya The Standard na ire ratwira our grand promise ni tukuigua aya marathurirwo ri marathurirwo ni marakirinyuire mumo muthenya wa irai megutwikira atia no ririkane ukorio kuringana na kiria wa weranira ni tugucokereria thitha kaire gatari kuraya niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ndakena muno niwe urathi na mbere na kwirorera tukimuramura ngatheti tina mundu gwitwo Waweru wa Nyambura ndirona ngatheti ya The Standard kiria ikirite urito muno raiga our grand promise ciraniro citu iria cigutura iririkanagwo ciraniro ni undu wa mathari tuguthi ihenya Julius Malombe ni gucoka aracokire kuria Kitui arauga atia arerira aikari ya Kitui atia aroiga ati ni ngacokia riri wa county ya Kitui na thiku 100 cia mbere mieri 3 haya mundu gwitwo Wavinya Ndeti ni tukwariti horo wa keri arerera andu a Machakos atia aroiga ati ngarikia mibango yothe yothi wa na mbere iri ratigirwo gatagati na ngatungatira mundu wothe urathurire no tanathu na ndironia marakenanire muno na Alfred Mutua kineana na ramwira welcome to White House na ramuonia kuria uguo ki haria niho hacai haria niho ageni maigagwo kira nikio gitigia kumunene ruta wira haya governor wa Barire na kiarerera governor wa Embu arerera aikari ya Embu atia arauga ni ngacokia mubango wa kurirukia ruhonge rwa gima wa mwiri na ndigirire ati aikari a Embu ni makinyirwo ni motungata ma urigitani na njira igwete haya kwina governor wa Kirinyaga u ni gucoka aracokira ni kurikia rarikia itina riake na aroiga ati wira wa mbere ugakorwo ri kuhanyukia mitaratara yothi wa na mbere iria ararikire ikereka ria mbere iri gatagati nyambe ngurugamia hanini ri governor akenda guthurwo ria keri ri kindu ta mieri na noguo ni akoragwo agitigira kweherio muno koguo na kamba kurigwo egwika atia eguthi
na mbere na kuruta wĩra kana gũthiĩ na mbere na eka kambĩni tondũ arĩa marenda kũmweheria nao nĩ kambĩni mareka hĩndĩ ĩyo no menye arĩa marenda kũmweheria aingĩ makoragwo mambĩrĩirie kambĩni ona mbere ya mĩeri ĩyo ĩnana tarĩu he andũ makambĩrĩria kambĩni mũthenya wa rũciũ ya gĩturwa kĩa gavana. Haya, Susan Kĩhĩka nĩ arathurirwo ta gavana wa gatatũ wa kaunti ya Naikuru na aroiga atĩ thĩna mũnene wa Naikuru nĩ wa maĩ na akahũthĩra ũrata wake na thirikari nene gũcokia itanya rĩa gwaka ndemu ya Itare acoke aranĩrie na kaunti marigaine ya Baringo gũtigĩrĩra atĩ ndemu ya Chamasusu nĩ yarehe maĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. na hĩndĩ ndanarehe mũndũ wothe wa Naikuru gũkũ nderagwo ũhoro wa Malewa gwĩci andũ a kũrĩa Malewa nĩ magiĩkaga mũno nĩ maĩ na toguo akĩgweta Chamasusu Itare na andũ a Malewa andũ a Thubukia makoragwo na thĩna mũnene wa maĩ na kĩu nĩkĩo kĩranĩro kĩrĩa gavana amerie gĩa kũnina thĩna ũcio. Gavana mwerũ wa Homa Bay nĩ gavana ũrarĩ woman rep rĩu aretwo Gladys Wanga na Gladys Wanga wa wero no ndirikana twĩrĩga kũmuramura nayo kĩnjira aikonie gũtũrarikanĩtwo kĩrĩo tũrakĩririkanĩte gavana nĩ rĩarĩ MP kana county MP nĩ ũndũ wa aini makĩria a gwitũ Central marionaga makahũra rũhĩ na ona mbere ya kĩririkano kĩu kĩa gũteithia aini gĩtathirĩte rĩ ekũririkanwo na kĩũndũ kĩngĩ gũturukia ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Evans Kidero tondũ ararũndirwo ona ena mbeca icio ciothe ena igweta rĩu rĩothe aragũithirwo nĩ Gladys Wanga. Rĩu aragia gwĩka atĩ ingĩra aroiga atĩ thĩna mũnene ekũhũrana naguo nĩ wa thirĩ wa kaunti na thirĩ ũyũ nĩguo kaunti nyingĩ cirakũrire na kaunti ĩrĩa ĩna thirĩ mũnene mũno nĩ kaunti ya Mombatha na thirĩ wa ciringi bilioni 4 ĩrĩa ĩna thirĩ mũnini mũno nĩ kaunti ya Baringo ĩna thirĩ wa ciringi milioni 3.8. Haya, gavana wa Nairobi nake araugire atĩa? Gavana Johnson Sakaja aroiga atĩ andũ nĩ mamũhete mweke wa gũtongoria nake ekũheana mweke wa gũtherema gwa biacara iria ciothe cikoragwo mũciĩ-inĩ mũnene. Nake Fatuma Achani uyu ararũndire uria wari PS wa urimi Hamadi Boga na aroiga ati wira wake ugakorwo uri kwararamia mutaratara wa guteithiriria arutwo kuona basari nake Kawira Mongaza aroiga ati ni kuhanyukia mutaratara wa kwagirithia biashara kaunti-ini ya Meru nake Mutula Kilonzo Junior uri urari senator wa Makueni na riu niwe governor wa keri wa kaunti ino oigite ati mutaratara wa gukinyaniria mibango yothi wa nambere igakorwo iri ya njira ya kwaraniria na kuiguana kwa andu a Makueni. Ni tukurora maundu maingi muno megie horo wa andu aya tuguthi tukimaroraga tondu no tukumeta no tukurora mbica ciao page 2 and 3 page 2 and 3 ni ukuona uria maranyuire muma ni ukuona Patrick Olentutu na gukwari kuhiu muno tondu njiguaga na Olentutu ndanegereirwo certificate yake kuria kuritwa Masai Mara kuria kwagi gutarirwo kura cia kana kuria kwari gitarirwo gya kura cia Naroko giki kirari kihiu gatagati gake na Moitalel Olekenta no muthia niwe aracokire kuhotana no kaundu kanini kegie gavana wa kaunti ya Nyeri tondu andu ingi ni maroria iguru ria itina riake ria wathani urikane oireire gatagati thutha wa gikuo kia gavana atakinite mieri 3 riu tondu ndaninite mieri 3 ni kuga ati gavana Mutahi Kahiga ni arikitie gutungata itina riake ria mbere riri arambiriria ni ria keri na ria muico tondu gavana itina riake ria keri ria gavana riagaga gutarwo angikorwo oerera gavana wa mbere atungatite makiria ma nuthu uguo ni kuga makiria ma miaka 2 na mieri 6. Haya, hena gavana ungi uragereire ihinda-ini ritu agicaria giturwa giake na ni gavana Gideon Mung'aro ri umenye kurari na kiama gia PA na kiama kia UDA PA na UDA marai na mundu wa kwingiri 70 na karagire ngiri 140 uguo ni kuga aya mangira nyitanire correct mathabu ma Aisha Jumwa na Kithi maretwa Aisha Jumwa na George Kithi ni wakiri wigatu muno uguo mangira iguithanirie ni mangira cenjirie mathabu ma county na tugithie na mbere maundu macio nimo ciama iria cina matanya ma ugathondeka ngwataniro maya ni maundu cigakorwo cikirora muno aikorwo ni irenda kuyukia iturwa nyingi bunge-ini kanjuni ya magavana na kuria Senate. Na Azimio nionete kaundu kau tene tondu none yarehaga yenda ya kuga horo wa zoning ikarora igathie karora ngoni wa Weru wa Rume na Haruni na Karithi no twarora ri mundu we no ritu hani Haruni no riu thina wao ri thina oguo ni kuiguithia muteti ati ndari na uge ukoragwo ri undu muritu muno uri taru ni ndirikanaga kaunti-ini ta ya Naroko kwari Moitalel Olekenta na kwari na atongoria angi ta atatu kuiguithia
andå aya atatu atä Moitalel Ole Kenta niwe wina ngumo nene kaunti-inä ya Naroko na ngwatanĩro ya Azimio kwarĩ ũndũ mũritũ mũno. Ona ũngĩthiĩ kaunti ya Kajiado kwarĩ na Joseph Ole Lenku na David Ngendienye kũmaiguithia atĩ ũyũ niwe wina ngumo gũkĩra ũyũ ũngĩ, ũguo tũtiganĩre, wari ũndũ mũritũ mũno. He gavana ngwenda tuhutie witagwo gavana Wesley Rotich wa kuria Elgeyo Marakwet mũndũ na mĩaka 34 nĩngwenda ndiũria atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ũraimire kuoretwo Alex Tolgos athurĩtwo arĩ ona mĩaka 34 ona athurĩtwo na 34 Sang'irĩ wa Nandĩ na aya angĩ atacheru ati nĩ andũ anini mũno mathurĩtwo mena mĩaka mĩnini mũno nĩkĩ kũrĩa maheaga ũngĩrora mwena wa Rift Valley nĩ marahe andũ anini mũno. Ona Jackson Mandago rĩ oigaga atĩ tiga nĩ kũira rĩ nĩ mũndũ mwĩthĩ agenagia mũno akiuga ũguo nĩ arĩ bites njega mauga tiga nĩ kũira ngoragwo ndĩ mwĩthĩ na ũngĩrora stretch ĩyo yothe ya ĩtagwo Central Rift nĩ makoragwo ngwĩciria maiyũkĩtie ũtongoria wa andũ ethĩ tondũ ona ũngĩrora mũnini wa president kahinda-inĩ gaka aheirwo mweke wa gũtongoria arĩ na mĩaka 31 rĩrĩa athurirwo mũmbunge wa Eldoret North arĩ mwaka-inĩ wa 1997 wathiĩ kaunti-inĩ ta ya Nandĩ wathiĩ kaunti-inĩ ya Nandĩ mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Muge mũirĩtu mwĩthĩ wa mĩaka 28 arathurirwo ta woman rep. Wacoka wathiĩ kaunti-inĩ ya Bomet Toto arathurirwo mũmbunge wa kaunti arĩ na mĩaka 24 no ngwĩciria ona Eric Mutai ndaroneke ona Eric Mutai ti mũndũ mũkũrũ mũno ũngĩrora Cherargei ũcoke ũrore Aaron Cheruyot ona Kipchumba Murkomen ti andũ akũrũ mũno no ngwĩciria ũhotani ũmwe munini wa president angĩrahĩra nĩ gwĩtĩkĩra gũtabania ithurano cia wamũrani tondũ ũngĩkorwo na kĩama kĩna uge ũcoke ũtabanie ithurano cia wamũrani nĩ ũheaga andũ amwe mweke wa gũkorwo makĩiyũkio nĩ andũ gũkĩra rĩrĩa waikara rumu-inĩ ũkaiguithia andũ werĩ tũgũgũtigĩra we ikona ngwĩciria ithurano cia wamũrani rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrateithĩrĩirie harĩ gũtigĩrĩra atĩ amwe a andũ arĩa maiyũkĩtie iturwa ici nĩ mahotana tondũ korwo nĩ wendi wa kĩama taruta kaunti ya Kericho korwo nĩ wendi wa kĩama andũ aingĩ na thathaũria ũteti moigaga atĩ korwo warĩ wendi wa ũtongoria wa kĩama mũndũ ũrĩa ũngĩaheirwo tigiti ũcio angĩakorirwo arĩ ũrĩa warĩ minister wa energy Charles Keter no rĩu mathiĩ ithurano cia wamũrani rĩ andũ mendaga mũndũ ũngĩ ona wacoka na wathiĩ kaunti-inĩ ya Bomet ũrĩa waikarire gĩturwa kĩu nĩwe woman rep ũrĩa waikarire gĩturwa kĩu onekanaga tarĩ we wendagĩrĩrwo nĩ kĩama no rĩu mũingĩ rĩ wendaga Toto. Haya he kĩndũ kĩngĩ ningĩ kĩoneka kĩa cenjia ũthiũ nĩ atĩ gĩcũa-inĩ gũtirĩ na kĩrĩa kĩngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ wĩvi ya kĩama kĩmwe tene gĩcũa-inĩ ĩrakoragwo ĩ wĩvi ya kĩama kĩa ODM rĩu ngĩthiĩ Kwale rĩ Kwale nĩ mũndũ wa UDA Mombatha gũtigĩthuranĩtwo Taita Taveta nĩ independent Tana River nĩ wa ODM Kilifi nĩ wa ODM Lamu nĩ ANC. Rita rĩrĩ andũ matinagũra thuti kũndũ kũingĩ andũ marathiaga kũrora we ciĩranĩro ciaku ihana atĩa na cihana ta cingĩkinyĩrĩka atĩa ona ũngĩthiĩ kaunti-inĩ ya Turukana ĩyo nĩyo ĩrerwo ĩna mchanganyiko maalum mix and match tondũ governor nĩ wa ODM senator nĩ wa Jubilee woman rep nĩ wa UDA. Nĩngwĩciria maũndũ maya nĩ maratũthomithirie maũndũ mangĩ maingĩ mũno na ũngĩthiĩ kũrĩa Rift Valley gĩcigo kĩa Rift Valley tondũ nĩ gĩkũmũrĩkwo mũno nĩ ũndũ wa makĩria president mũthuri aimĩte mwena ũcio rĩ nĩ kũragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũrĩmi na gwatuĩka kaunti ikoragwo na ũrĩmi rĩ nĩ ikũgunĩka tondũ andũ acio nĩ marageria gũthondeka mawatho mangĩhota gũteithĩrĩria ũrĩmi na ongerera page 10 nĩ gũkwĩra page 10 ya ngathĩti ĩyo nĩ gũkwĩra atĩ kũrĩa Rift Valley kĩrĩa kĩna bata mũno kũu nĩ ũhoro wa ũrĩmi tondũ ĩyo nĩ ĩkoragwo food basket ya bũrũri wa Kenya wagathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kwarahũra ũrĩmi wa mbembe ũcoke ũthondekere arĩmi acio thoko no wagĩrithia ũtonga mũnyiginyigi wa ũtonga wa kaunti icio na ngwĩciria kĩũndũ kĩu nokĩo kĩagĩrĩirwo kũrehwo nginya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kaunti-inĩ ta cia Nyandarua kũrĩa gũkoragwo gũkĩrutwo waru nyingĩ arĩmi magĩrithĩrio thoko na magetha mao makorwo makĩagĩrithĩrio thogora nĩgetha mũrĩmi atuĩke gĩtonga ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ahana. Ndĩrenda tũthiĩ page 14 twambe tũthiĩ 13 no tũrũgame 13 hanini na getha tũrĩkie na 14 twambe tũrũgame 13 ĩkũrĩa na wanjĩra nĩ wathire Meru nĩ wendete mũgithi kidogo nĩ ndĩ wa rumba na old school he kana ĩtagwo Murega Baisho Murega Baisho rĩ nĩwe mũthuri wa governor wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza
na nĩ mũini wa na nyĩmbo nĩ cia mũini wa nyĩmbo ira rĩ niwe ũratumbuizaga kuria count igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia mũtumia wake ngĩoka nĩ ragĩthikĩirwo kagĩna kega headlining act. In fact ngĩrora ũrĩa arainaga rĩ kwanja heka rwĩmbo arainaga na arega ina king'ang'i bye bye king'ang'i bye ina kawĩra twende irarĩ mbica ng'emu na ngwĩciria kanda ĩno rĩ njiguaga macemanirie nyũmba-inĩ ĩrĩa tondũ Kawĩra Mwangaza nĩ arĩ nyũmba ya ũmemerekia kanda ĩno nĩkuo yarutaga wĩra gũtumbuiza andũ ũguo ũkĩihũria andũ nĩ meihũragia ũgathiĩ ũkera tũrutaga thaa ici ũkĩihũria ũkera mũnene waku Joan I mean no twendane kodire na mũndũ andũ nĩ mendanagĩra nginya wĩra-inĩ andũ nĩ mendanagĩra nginya wĩra-inĩ agwetĩra andũ tũrĩte tũthiĩ 2014 andũ ingĩ kĩrĩa makoragwo rĩ nĩ guoya ũngĩeheria guoya rĩ ũngĩtacũkia makinya manene mũno. Haya hena kĩndũ gĩgũkorwo gĩkĩrorwo mũno makĩria thutha wa kĩthurano kĩndũ kĩretwo the journey towards two-third gender ĩrĩa ĩtagwo 1/3 na 2/3 yes ũngĩrora rĩ ta rĩu twambe tũthiĩ the numbers iria elected hau rũgongo biũ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ makinya marĩkũ tũkinyũkĩtie harĩ gĩturwa gĩa president tutionete mũndũ gĩa president rĩ tuona mũtumia president gũkinyire kahinda-inĩ gaka ona nginyagia rĩu thaa ici gĩthurano gĩkĩtwo na gĩkanĩrwo nĩ ABC tutionete deputy president mũtumia tutionete deputy president mũtumia no mũtumia no governor tuthiĩte atĩa no governor rĩ tuthiĩ tondũ 2017 rĩ nĩguo atumia a mbere atatũ mathurirwo ta magavana ũrĩa warĩ wa Bomet Mwendwa Joyce Laboso kũrĩa Bomet Kitui nĩ twarĩ na Charity Ngilu na county ya Kirinyaga twĩna Anne Waigũrũ na no arathurirwo rita rĩa kerĩ no mĩaka ĩtano thutha ũcio 2022 rĩ twĩna atumia mũgwanja na nĩo acio tũtarĩirie tũkĩambĩrĩria tuoka deputy governors rĩ twambĩrĩirie na mũgwanja no rĩu rĩ twĩna anana nĩ anana kana nĩ 38 twĩna mũgwanja twĩna gavana mũgwanja atumia anini a gavana anana seneta atatũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ woman rep nĩ 47 no ambunge rĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku twarĩ na ambunge 23 atumia arĩa marũgamagĩra gĩcigo kĩa ũmbunge no kahinda-inĩ gaka twĩna ambunge 29 hĩndĩ ĩyo nĩ weheretie woman rep arĩa rĩu mekũrũgamĩrĩra icigo cia ũmbunge arĩa korwo tiga kĩgĩna kĩa NGCDF kĩreheririo arĩa korwo nĩ kũrarĩ na kĩgĩna kĩa NGCDF mangĩrakĩrũgamĩrĩire na no twambe tũrore amwe arĩa marathurĩtwo ta women elected as MPs twĩna Mishi Mboko kũrĩa Likoni nĩ tũrore kũrĩa gũtũkuhĩrĩirie mũno Mwea kwĩna maingĩ mĩrĩ maingĩ na Wanjikũ wa Mũhĩa kũrĩa Kĩbĩbĩri haya tũthiĩ tũrorete kũrĩa kwĩna na Njoroge wa Mĩrĩ wa Maua Sino wa Maragwa Alice Wahome nĩ wa Kandara Alice Ng'ang'a nĩ aracokire Thika taũni Gathoni wa Mũcomba arerica makũmbĩ ma ũteti wa Kiambu na araingĩra Gĩthũngũri he ũngĩ andũ mangĩririkana wĩtagwo Miriam Kitani ũyũ rĩ arĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra ofici-inĩ ya mũnini wa president no agĩcoka akĩrutwo rĩrĩa gwacokire gũkorwo na cira wa ungumania na nĩwe ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩyo ĩtano makoretwo na ngucanio na ũrĩa warĩ seneta wa Meru Mithika Linturi akĩenda matigane I like that nĩ arathurirwo rĩu egũkorwo arĩ mũmbunge wa Aldai haya hena rĩrĩ hena Paulata Korere nĩ wa Laikipia ya rũgongo na ũyũ ririkana hĩndĩ etagwo Matthew Lempukurel ũcio nĩ matũraga macindana nake gĩturwa kĩu gĩa kĩrĩa nao nĩ aramũhotire o rĩngĩ na nĩ ũhotani wa mwanya mũno kũrĩ we namba 19 ni very interesting tondũ tũrerwo mũndũ marĩtwa make etagwo Kĩhara Jane Wanjiru Njeri yes ũti mũndũ ta Jane Kĩhara
kana gutire mundu toy mubunge wa Naivasha ndagwaga Wanjira Martha Wangari riu uyu niwe ngwiciria wina rugano rwa mwanya guoka ni utongoria-ini wa gitaru gia gatagati athukirwo eta senator mwaka-ini wa 2013 no mwaka-ini wa 2017 akiihuria akiingira kaunti-ini yake kwenda kwamurwo akiingira girigiri aingira girigiri ni umwe wa ambunge aria ethi monekanite ni marutite wira na njira ya mwanya muno na aikari a girigiri marakindira uhoro ucio na njira ya kumuthukira itina ria keri ta mubunge wa girigiri na bato ndwa ndamurehete haha etagwo Mrembo Irene Njoki na aramakiria andu aingi muno ni kuhagura Kimani wa Ngunjiri kuria kudayo Bahati augaga ndagwaga ndamurehete hana ndonire nginya uria araria ri ni aremenya haya mundu ngi tungiaria horo wake koguo guku Mount Kenya ri kwina aigana tuonani aigana atumia a guthurwo ambunge Mount Kenya ri tukiri na makiria ma mugwanja no cio ni horo mwega na gavana ana amaimite ogetura ria Mount Kenya ria Mount Kenya ona senator umwe akiumite gitaru-ini kia Mount Kenya senator wa Naikuru Tabitha Karanja wa Keroshe correct riu atumia aya ona otandu ethi aria mathuritwo bunge atumia aya mena kibarua gia kuonania ati aria maramathurire matinahitia nigetha andu aria makoragwo na nganja no tongoria wa atumia ri magerie kugarurira mwaka wa 2027 tukahe atumia mieke meingaingi ya utongoria na ina kiene to ituro icio cia kurugamirira county iria cikoragwo cigathikirwo atumia taru no tungirora mundu gwitwo Waweru kindu kingi tukwenda kwira atumia ri na atumia mututhikiriria haha tutigakirwo ni kumuhura turamuhura no niguo mutineyumiria kurugama ungirora ngirigithania atumia aria mararugamite kurerwa atiriri a total female candidates aria ni 1900 kurarugamire atumia 1962 ukirigithania na 1014 cia arume ona riu bado oria murarugama muri aingire noguo mieke yanyu ya guthurwo ikiri mingi acoke tumere atiriri ni inyue aingi register-ini ya aikia a kura tigagai gumenera mutumia githithi tondu ni umwe wanyu na matige othe guthie gitire kia woman rep tondu ria marugama muri atumia 20 giturwa ndikibwa kia woman rep ri mu spread iguku tondu uria mura spread iturwa ni cingiri noguo muri iga mieke-ini ya guthurwo tondu ngirora ri ungijira atiriri there was one female candidate where there were 7 male candidates hari mutumia murarugama ri kwina arume mugwanja mararugama ungiringithania na average na atumia in fact ru hau hakumera matige kugucaniria giturwa kimwe no kumera atiriri riria andu aingiri ni option magaga tondu waingira haria ngone gicurwo tuge tagwitu ri muru waingira ri muru ri urakora andu aria othe marahurana gicurwo kia mubunge ri ni arume no ungikorwo na option andu arume ingi magikorwo na option ya guthura mutumia jitikia magithura mutumia no aingi matikoragwo na option na nikio magavana maingiri ta Irungu wa Kang'ata riria mahirwo mweke wa guthura nini yao ri tondu wa kumenya uritu wa atumia register-ini ya aikia akura mundu uria athukitie wa mbere ari mutumia na korwo mathabu mahire uria endaga gwiciria munini wake angirarikiria ari mutumia niguo haya na nitugukorwo na gavana ucio wa keri wa county ya kundu gugwitwo Murang'a Irungu Kang'ata tukirikiria ngatheti twarikia ngatheti tugukorwo nake ko gukorwo na kiuria mwikari wa kundu gugwitwo Murang'a ni gutira niki urenda tungithie page 28 ri page 28 he undu ndona na page 28 ni uhoro wigie riri wa no arikana kema gia Farmers Party Farmers Party ri mutongoria wa kiama kiugia Farmers Party ri ni ararugamaga kuria kundu gugwitwo Murang'a Irungu Nyakera iyo niki rito Irungu anga nirikoragwo ricikite Murang'a kurai na Irungu nyingi muno iraruga kuria kundu gugwitwo Jamureki Irungu Nyakera Irungu wa mai by the way muno koguo Irungu ni twari ngumo muno kuria kundu gugwitwo Murang'a riu mundu gwitwo kiama kiu kia Farmers Party kirauga atiriri kuringana na uria githurano giakirwo ri oni maretekania na maimirira macio na nimekwenda maenjoinwo thiini wa mwena wa Kenya Kwanza kuga ati githurano kiari kia uma na waragania riu ucio ni ruhonge rwa gatatu ruria rukinyite igoti-ini wa kwenda maumirira toria manirirwo makorwo magikindirwo tondu andu kana ruhonge rwa mbere twakiuga Farmers Party kiama kiu ni githiete igoti-ini uria wari mubunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria na keroiga maumirira manyitirirwo uria mari na president muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mehitithio tondu
maabitha arĩa marũgamĩrĩire Raila Odinga gũthũrima gĩthurano gĩake kũrĩa Bomas rĩ nĩ matuthũrire ngũĩ mbere ya maumĩrĩra mekĩte atĩa manĩrĩirwo ũguo ndũngĩthiĩ gwetha kĩhoto moko maku matarĩ matheru. Mũndũ ũngĩ wa gatatũ kinyĩte cira igoti-inĩ akĩenda maumĩrĩra marũgamio rĩ nĩ mũmbunge wĩtagwo Sylvanus Osoro nake aroiga atĩrĩrĩ maumĩrĩra rĩ aramba akarũgamia cira wa Moses Kuria akuga nĩma ndũngĩthiĩ igoti-inĩ gwetha kĩhoto we ũtambĩte gũkorwo ũrĩ kĩhumo gĩa kĩhoto kĩu agacoka akoiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũnine cycle ya gũthogaga atongoria a IEBC rĩ nĩoĩ mũbango ũrĩa Azimio menaguo thutha wa maumĩrĩra na arera igoti atĩrĩrĩ rĩgĩtua cira rĩ rĩtigathũrime mateta marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ rĩrore nginya thutha wa gĩthurano rĩ tũngĩtua kana ũĩ maumĩrĩra mangĩkorwo marĩ marĩkũ na andũ aya othe marehete cira igoti-inĩ rĩ matanya mao harĩa thutha wa cira nĩ marĩkũ. Haya ndendo thomerĩrĩ the last column wanjiri na hau ha Farmers Party of Kenya leader Irungu Nyakera arauga atĩa ta thomera ũrĩa arauga. In his supporting affidavit he says that although he vied for Murang'a County gubernatorial contest and lost he is satisfied that he was beaten in a fair game. Irungu Nyakera araiga atĩrĩrĩ nĩ macindanaga na nginya mũndũ gwĩtwo Irungu Kang'ata na andũ angĩ no we nĩ aretĩkĩra atĩrĩrĩ ũrĩa wahotanire mahotire fair and square arauga atĩ rĩu ũrĩa wetagwo rĩ etagwo Irungu Kang'ata wamwehereria AO itigagwo rungu so hiyo rungu chapa ina fair game nake gati kuringana nao ati na nĩ affidavit matwarĩte igoti-inĩ nake Wamatangi hau kĩanda arauga atĩa Wamatangi no arathurirwo governor wa onake nĩ wa kana Wamatangi arauga I'll fight corruption and attract investors to Kiambu amya Kiambu iragwo nĩyo bedroom ya Nairobi andũ aingĩ arĩa maikaraga Nairobi arĩa marutaga wĩra Nairobi makomaga Kiambu ũguo aroiga atĩ kĩrĩa ekũgeria gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ acio maikaraga Kiambu rĩ maruta wĩra Kiambu ũguo nĩ kũgucĩrĩria aigithia arĩa makoragwo Nairobi magerie gũtwara mbeca ciao kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu no thabarĩ ĩyo yothe ndĩngĩkinyanĩra atarũĩte na ungumania na nĩkĩo aroiga atĩ gĩbarũa gĩake gĩkwambĩrĩria hau. Page ya mũico pio tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Page ya mũico hena njamba yenjetwo Mohawk ĩtagwo Casemiro. Casemiro nĩ arathire kĩrabu kĩa Manchester United na araiga I'm the happiest man alive thutha wa kũjoin Manchester United na arakoria mũndũ etaga Amigo etagwo Fred araiga nĩ arakoria mũndũ etagwo Amigo koguo wende nĩ rũmagira mũbira kidogo nĩ rũmagira mũbira no ngĩgeria kũrora wata gũtwĩra arokire pension of course arokire pension no gũkũ gwitũ rĩ kana kũrĩa gwitũ kĩa Limuru rĩ he timu yetagwo Butter Bullets ndĩmĩwega mũno athaki othe he timu yetagwo Mabruki FC ĩngĩ yetagwo Gĩkabũ na Buti othe meriragĩria gũthiĩ Butter Bullets rĩu ĩyo nĩyo yarĩ Manchester ya gwitũ kabisa rĩu ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ no rĩo ũcainaga off tondũ twana tũngĩ tũraiga tũtigũthiĩ thukuru tũtaiguĩte ũgĩ sign off tondũ tũrerwo twana tũngĩ mũno tũkenaga nĩ ũrĩa ũcainaga off ngĩribotera no nĩ ndakena mũno wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra gũka niĩ nĩ ndakena makĩria rĩu ũmũthĩ nĩ gũcoka metha-inĩ ya mohoro tũgĩbange ũrĩa ũmũthĩ gũgũikara nĩkĩ kĩrarorwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikia maitho maitũ kũrĩa kwa igoti-inĩ itũgĩru tondũ IEBC munini wa president muthure Rigathi Gachagua president muthure Dagitari William Ruto na andu aria na commissioner ya IEBC mena nginyagia muthenya wa rucio gukorwo makineana macokio mao mathitango iria citemanitio igoti-ini cia gutetia moimirira ma githurano na tugukorwo tukirora kana aciothe mekuhanda macira mao muthenya wa umuthi wona marega kuhanda umuthi rucio niguo muthenya wa mwisho ni tugukorwo tugiikia maitho maitu kuria bunge uyu ni ugukorwo ri muthenya wa keri wa kurehe fairo na kuoya data ya abunge aria eru na aria othe marathurirwo nigetha mutaratara-ini wa kuhariria